wĩmwega mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya wĩrute gũthondeka. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wilson Mwangi, na nĩ niĩ ngoretwo ngĩmũthondekera betiri cia gũcoya rũthingo-inĩ. Rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathira kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie wĩra ũyũ, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjĩra nĩ kĩndũ kĩega, nĩ makoretwo makĩnipongezi na makanjĩra thiĩ na mbere. No he ciũria cigana ũna ngoretwo ngĩũrio nĩ customer iria ndũragĩra betiri ici, na ciũria icio nĩcio ngwendaga gũcokia mũthenya wa ũmũthĩ. Ciũria iria nyingĩ makoragwo makĩnjũria atĩ betiri ici cikoragwo cihana atĩa, nĩ gũkorwo kaingĩ ndĩciendagia cikunĩke, ũndũ ũtangĩhota kuona thĩinĩ wa betiri ĩyo. Nĩ manjũragia betiri icio ũrĩa cikoragwo cihana, na makanjũria hau ũrĩa ingĩhota kũmaacua betiri ici nĩ cigũikara ihinda inene gũkĩra betiri iria ingĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ manjũragia, nĩ manjũragia kĩhumo kĩa mahiga marĩa tũrana namo rĩ, kana betiri icio cikoragwo cihana atĩa. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndathondeka tabarĩra ĩno, nĩgetha ngũtarĩrie nguonie ũrĩa cikoragwo cihana, na nguonie ũrĩa ndĩcituraga, na nguonie kĩhumo gĩa kũrĩa ndutaga betiri ici. Na ndũgathenge, kara hamwe na niĩ mĩtambo-inĩ ĩno, ngĩcokereria nĩ ngũkũrehera na nguonie ũrĩa nduraga ikinya kwa ikinya. Nĩ ndacokereria rĩngĩ mwĩroreri wakwa, nĩgetha nguonie kũrĩa ndutaga mahiga maya. Na mahiga maya thondekaga namo tũmarutaga kuma kũrĩ mahiga-inĩ ma laptop battery. Rĩngĩ wanakorwo na laptop na rĩngĩ ũgĩthiĩ ũgĩtwara gwa bundi ĩkĩrwo ihiga rĩayo ti rĩega, kana ũgakorwo na laptop rĩngĩ ĩgĩthũkia motherboard, kana ĩkĩũraga gĩcicio laptop ĩyo ũkĩmĩte, mahiga macio nĩmo tũthiaga tũkaruta kũrĩ mabundi, na tuoka namo tũkamatumũra. Ta rĩu tũgĩtumũra ihiga rĩrĩ thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ, maingĩ ma mahiga maya makoragwo na mahiga matandatũ, na mamwe magakorwo na mahiga mana. Nĩ kũrĩ maya mahiga ma laptop cia kĩrĩu makoragwo na mahiga matatũ peke yake. Na twarĩkia gũtumũra mahiga maya, tũtitumũraga na tũgaka namo ũguo ũrona njakĩte, aca. Mahiga maya no mũhaka ũmatest, ũthiĩ through ihiga rĩmwe kwa rĩmwe. Ta rĩu kwa mũhiano laptop yaku ĩngĩkorwo yakuire ihiga, mũno mũno harĩ mahiga macio matandatũ matikoragwo makuĩte mothe, hakoragwo hakuĩte rĩngĩ mahiga merĩ, no mahiga mana mamo nĩ mega. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mahiga merĩ, tondũ nĩmo mambagĩrĩra gũkua harĩ ihiga rĩa laptop, yũraga mahiga merĩ ĩgatigia mana. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga mahiga macio makue, thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ nĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo BMS, kana kĩndũ gĩtagwo counter. Thĩinĩ wa ka injini kau gakoragwo gekĩrĩtwo thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ, gakoragwo gagĩkaunta maita marĩa ũcanjĩte laptop yaku. Na nĩkĩo ũiguo gũkĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ũgũcanji laptop ndũkamĩtige mwaki-inĩ, kana ndũkahũthĩre hanini ĩtathirĩte rĩngĩ gakinyia kĩndũ 50%, ningĩ ũkamĩcokia canja-inĩ, ũmenye laptop yaku nĩ ĩkoragwo ĩgĩtara maita marĩa ũmĩcanjĩte. Na nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ gũkĩrwo atĩ ũngĩrora ihiga rĩa laptop nĩ ũkoragwo rĩandĩkĩtwo maita marĩa ũbatiĩ gũcanji na hau thutha, rĩngĩ ũgakorwo rĩandĩkĩtwo cycle, rĩngĩ ũkerwo nĩ maita ũbatiĩ gũcanji maita 20, kana ũbatiĩ gũcanji maita 10. Ũgĩkorwo ihiga rĩu rĩa laptop yaku, ndwetagĩrĩra laptop yaku ĩthire, kaingĩ laptop ũbatiĩ kũmĩcanji ĩkuma 10% to 5%. Angĩkorwo ũmĩcanjaga rĩngĩ 70% kana 50%, ũmenye nĩ ihiga rĩaku ũkoragwo ũgĩthũkia. Nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo ũrarĩcanji rĩtathirĩte, rĩtakuhĩrĩirie gũthira rĩgakinya 10%, counter hĩndĩ ĩyo ũkũharũkia canja, counter ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ihiga rĩu no gũtara yanjagia gũtara. Na nĩkĩo rĩthingĩ ũthiaga ũgakora laptop yaku nĩ njerũ, no ihiga rĩayo nĩ yarĩthũkia na ihenya. Na ti gĩtũmi kĩngĩ, nĩ gũtigaga laptop yaku mwaki-inĩ, ũkamĩtige ĩgĩcanji, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ndĩgũthirĩte biũ, ũgathũkia counter ya ihiga rĩu. Rĩu rĩrĩa tuĩkaga twatumũra mahiga maya, na nĩ gũkuona ũrĩa tũtumũraga, kĩrĩa ũbataranagia nĩgetha ũtumũre ihiga rĩrĩ, gloves, wĩkĩre gloves ciaku wega, icio ciakwa.
tago proba kusia kuni jaga gati ta isia kwa daro ku oike gloves mo koma aku kugu wali tego kira gloves mo ko gosho koko e higari aku ni tumorele higari dogi hura na nyudo kana uli rumena faidi nirerime tumorele muba bagirira gugu kona ine shehiga guna yotu tumoraga turi tumoraga ugu mahiga marĩa makoragwo laptop-inĩ makoragwo me mahiga mahana ũũ kaingĩ laptop cikoragwo na mahiga matandatũ na nĩmo maya 1 2 3 4 5 6 nĩ mahiga matandatũ na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga mahiga maya mathũke kĩrĩa ngoretwo ngĩmenya na experience ĩrĩa ngĩte kũmenya ndanjirie gũthondeka mahiga maya nĩ BMS kanyamũ karĩa karakũra getagwo BMS kaingĩ ona laptop ndĩthũkagia mahiga hĩndĩ kũigua laptop yaku nĩ yakua kaingĩ ti mahiga ĩthũkagia ĩthũkagia kanyamũ gaka karetwo BMS gakoguo nĩ ũndũ wa caina gũkorwo ĩgĩtura indo njũru na ĩgatura indo citakinyanĩire ikĩro kaingĩ ĩcinaga twaici tũtũ ũrona haha ũguo na yarĩkia gũtũcina nĩkĩo rĩthiaga rĩngĩ gwa bundi ũkerwo ihiga rĩu ti rĩega no rĩu ndarĩkia kũgũra mahiga maya tũtũ tondũ ndikoragwo ngĩrĩ na bata watuo rĩngĩ nĩ gũtũruta ndĩtũrutaga ngatũ dispose na ngacoka ngathima mahiga maya ngamatumũrania rĩmwe kwa rĩmwe ngoni ũrĩa ndĩmatũmaraga ndĩmatumũranagia na nĩ mendaga hĩndĩ ũramatumũra ũkamatumũra kahora ũtarĩ na ihenya nĩ gũkorwo nĩ makoragwo mena mwaki nĩ ihiga ũngĩtumũra wone rĩa carikia thandĩ kana wone rĩa to ũngĩtumũra ũru kĩguo hĩndĩ ũramatumũra nĩ mendaga ũgakorwo na ũbacĩrĩri mwega mũno warĩkia kũmatumũrania ũkarutania mabati tũtũ makoragwo ũgarutania mabati maya makoragwo mekĩrĩte metagwo nickel strip ũkarutania na ũkaruta na ũbacĩrĩri mwega tondũ kanikĩ gabati gaka getagwo nickel no gagũtene to gakoragwo kahana tarĩ kanyoi kiu yenda ũkaruta wĩkĩrĩte gloves ndũkarute gloves moko-inĩ maku ũkamaiga wega nenda ũkamarutania kahora ũtarĩ na ihenya ũkaruta batu tuothe warĩkia kũmarutania ũndũ ũcio ũngĩ ũbatarĩkanaga nĩ ũgetha mita ũgathima mahiga maku mothe ũkona mena voti cigana ũngĩkora ihiga rĩ zero ihiga rĩu rĩtihũthĩkaga rĩngĩ ndĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ihiga rĩrĩa rĩithia mahiga maya metwo ithia maion ũngĩkora ihiga rĩrĩ rĩgĩthima zero kana rĩgĩthima thĩ wa one vote ihiga rĩu rĩbatiĩ kũrĩhũthĩra rĩngĩ
ufatiye wakora ari gedima zero mjigari ukari heria na dukari tukani na mahiga maria mega nigoda ukonia mahiga maria matumite bikoro ri thoku na rigi kaingi makome mahiga meri peke yake mere makwa no momoru magathokia macio magatuma BMS yuge mahiga macio mothe mahiga ri utimega kikoni wa dima mudu wa mazi mago o uga dima rego kwa remwe 3.1 3.1 4 1.9 1.9 3 volt almost 3 volt 3 volt mahiga maya mothe mana ma nimo ndutaga wira namo ma mangi ndutaga wira namo nigukorwo ma methi nimo kaingi matikorwo me mahiga mega kiugo macio ndirutaga wira namo ndarikia guthima voltage ya mahiga macio undu ucio ngijikaga ni kumatwara macini-ini iria mathimaga kana ni mega ngamacanji ngacoka ngama discharge tukiguni na ndimathimaga ndarigi kuma test na mita kana ni mahiga mega ndimarehaga haha he mita he charge ici ngathima ihiga rimwe kwa rimwe toguo ndona ni mekirite haha he ihiga riu ongoro ihiga taru maya urona makiuga full uria 21 08 macio ni mahiga iyo ni capacity ya ihiga riu riu mundu athimaga ugitestaga ukimandikaga kuringana na ihiga capacity ya ihiga watu kumabanga watu gutura betri turaga betri kuringana na capacity ya betri na capacity ya mahiga kwa mthenya wa mwitu gukinyia hau video ingi ngu upload nä ngakuonia å rä a njinage ndä manyitithanagia no andä mabangaga na ngathondeka paki ä yo ä ngä ndauga nä thengiä må no nä å ndå å guo wakorwo wä hamwe naniä mathaa macio ndahå thä ra maku na nä å ndå å guo wa wä tä kä ra gå thä kä rä ria angä korwo no wende tabarä re nä thiä na mbere nä ngwenda subscribe hau thä nä getha hindä ciothe ndä koragwo ngä upload video o yothe ndä koragwo ngä upload nä å korwo ngai andeithia nä ndä geragia må no nga upload o wiki o wiki na gä korwo no wende kå njindoragä ra no njä ndeo subscribe nä getha hä ndä ciothe nda upload movie njerå nä wo rä koragwo wä wa mbere kå mä rorera subscribe na gä korwo wä na må rata waku no cie kwä må rata å rä a å ngenda one tabarä ra ä no nä ndakena nä å ndå wa gå thikä rä ria ngai wa muoyo kå rathime tuonane next week.